magegania na reke twagarere itha tucoke tuge bye bye na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Gĩtwambe twagarere itha tucoke tũke tũmere kwaheri na rũciũ twĩ kũrĩa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church oka nĩgetha tũthaithe Ngai kana nĩgetha twambararie Ngai kana nĩgetha tũgoce Ngai hamwe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ke twagarere itha. Eno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandetwo mbarĩtwo maingĩ o mũndũ no guorio wake. Ngũgwĩta mokunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo. Ũrokire ũrangunũra ũrekĩra guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩguo ndagwĩta Jehova we mokunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno. Ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ. Titherũ we mokunoria ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa mbari na kĩa ciera. Tondũ wĩ mokunoria ũgĩkunoria Githionia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ
kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi Ngai kana mũikare
Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Utika hubo kanwa na yaki era ya dothe Jehova ne mwaki Ngai ore jamba Jesu morago utakaota kuigoro netho. Wow, Thank you. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus TV. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ haha niĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Tũgĩgwĩtĩra mahoya muthenya wa Friday ya mweri 3 mweri wa December kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Uririkane nĩ mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri kana the first week of the month. Mweri first Friday of the month. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũnyitanagĩra nawe mahoya macio ma o mweri thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Na gũthiĩ itũra rĩa Kawangware nĩ ngari namba 46 ũmĩoire harĩa Kencom umĩre handũ hetagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko hau ũkũigĩrwo rore na thutha nĩ ũkuona nyũmba ĩ harĩa thutha waku na mũgongo. Waimĩra hau nĩ ũkuona Tumaini Plaza. Wakinya Tumaini Plaza ũke kũu 4th floor nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka tũrathimwo hamwe. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we mũmomori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. amor
ciana nenehera ciana nditũĩra Ngai ũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno ndikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri-inĩ irĩma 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 Tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ no rĩo ikoiga
ucio ni mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Utika ubwa kanwa na yaki era ya dothe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakaota kũhingũrwo nĩ thũ. Wow, thank you Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus TV. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ haha niĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria tũgĩgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 3 mweri wa December kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Uririkane nĩ mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri kana the first week of the month. Amen. First Friday of the month. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũnyitanagĩra nawe mahoya macio ma o mweri thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Na gũthiĩ itũra rĩa Kawangware nĩ ngari namba 46 ũmĩoire harĩa Kencom umĩre handũ hetagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko hau ũkũigĩrwo rore na thutha nĩ ũkuona nyũmba ĩ harĩa thutha waku na mũgongo. Waimĩra hau nĩ ũkuona Tumaini Plaza. Wakinya Tumaini Plaza ũke kũu 4th floor nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka tũrathimwo hamwe. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twenyure ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha
ngima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tũrũarwana gĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa we ndakikaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mno Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Amen. Na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Amen. Na nitwakenio nĩ inyuĩ nĩ ũrĩa matwarithia service ĩyo wega. Twakiuga hau hangĩ tũrĩkĩrĩrie na mahoya ma hwa-ini nigetha tukiuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo tũrĩ ithuothe. Na gĩkĩ nĩ kĩranegena mũrata mwende. Inyuĩ mũnyitithanĩrie. Ngwendaga tũhoe tũhingũrĩrwo nĩ Pastor Monica kuria nigetha tũthiĩ na mbere. Karibu mũrata mwende tũhoere nigetha twambĩrĩrie mahoya ma hwa-ini. Wow, karibuni sana thĩinĩ wa mahoya ma hwa-ini nĩ mũthenya wa Thursday na twĩ hamwe na kanitha wa Theophilus Church na kũrũ tukagoca Ngai na tũgatũgĩria Ngai na tũkanenehia Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make na ũtugi wake na ũthamaki wake hwa-ini ũyũ wa ũmũthĩ. Karibuni sana andũ a Theophilus Church na gũtĩa na nĩtũkombararia tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno makĩria nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku na ũthamaki wako. Thengio nĩ ũndũ wa ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ waũbangĩte warĩ thĩinĩ wa tarĩki ciaku, warĩ thĩinĩ wa kalenda yako. Ũndũ ũyũ ndũkumĩte na thutha, nĩ waũĩ atĩ na ũgĩtũcokereria hamwe thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church Nakuru. Wĩna mũbango nĩ ũndũ wa ũtungata wa ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩtwagũtĩa na
nitwakwambararia kiria twariria hwa-ini wa umuthi ni mahindi maria momu makoro ma gucoka muoyo kiria twariria utuko wa umuthi kirogia muoyo thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nitwagutia na nitwakwambararia ona ithuĩ gũkorwo thiini wa Theophilus TV ni kiama kinene tugakuraha muthamaki wa thamaki tugagutugiria muthamaki wa thamaki tugakwenyihiria muno muthamaki wa thamaki wa riri waku no tugi waku andu ni aingi magiraheirwo chance ino no ratucagura twita Theophilus Church na Guru nitwagutia na nitwakwambararia tiate ni uria twitikirikite muno no netha ciaku no tugi waku ndukareke uria muru okia tuthukie twikarie awa nitwagutia na nitwakwambararia nirita rituria mbere gukorwo thiini wa mahoya-ini ma hwa-ini twita kanitha wa Naikuru twahoya tha ciaku no tugi waku gukorwo hamwe na ithuĩ nitũiguĩte gũtĩka mũno nĩ kũrĩanĩra hamwe na Bishop na Reverend ũndũ ũyũ nĩ wa magegania ũndũ ũyũ nĩ wa gũtĩka nĩtwagũtĩa mũthamaki wa thamaki nĩtwakwĩnyihĩria mũno gũcina rĩrĩ rogũcokera mũnene wa nene ndũkareke ũtungata ũyũ ũkorwo wa tũhũ no reke ũtungata wa ũtukũ ũmũthĩ ũkorwo wa gũcenjeria andũ mĩtũrĩre ũkorwo wa kũgarũrĩra andũ mĩtũrĩre ũkorwo nĩ ũtukũ wa magegania ũtukũ ũrĩa Jakubu agĩanire nawe nginya ũkĩmũcenjeria rĩtwa reke ũtukũ twĩta Theophilus ya Naikuru tũtigakorwo nĩ ũtukũ ũrĩa tũgũka gũkoma tu ũguo no nĩ ũtukũ ũrĩa tũgũikara twĩhiguĩte nĩguo tũkĩhũndũka na gwitũ tũhũndũke tũrĩ andũ acenjerie rĩtwa nĩtwagũtĩa na nĩtwakwambararia tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoera ndungata yaku nĩyo Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa kũrĩa na maiga moko-inĩ maku ona mũtungatĩri Pastor Ngaraja tuothe twamaiga moko-inĩ maku ona Pastor Margaret Ngaraja twamaiga moko-inĩ maku ona Pastor Monica twamaiga moko-inĩ maku ona niĩ mũthamaki wa thamaki twĩiga moko-inĩ maku reke ngoro iria ciothe citwĩhokete nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa wĩkĩrire thĩinĩ witũ tũtigacitware kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire tũtũre tũciega maĩ marĩa marĩ muoyo gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩtwagũtĩa na nĩtwakwambararia twahoya kwarĩrio nĩwe hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ Bishop agĩtwarĩria mũthagathage Jehova heria ciugo ciothe cia ũmũndũ ĩkĩra ciugo cia Roho Mũtheru kĩrĩa ũbangĩte kũmũhũthĩra ũhoro ũtukũ wa ũmũthĩ ekia tuohore kuma kwĩ cioho nyingĩ tuohetwo kĩrĩa kũrathimwo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgĩkũgwata thĩinĩ witũ kĩrĩa kwarĩria kũriũka nĩgĩkũriũka thĩinĩ witũ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia mũthamaki wa thamaki mũno gũcina rĩrĩ rogũcokera ũtukũ ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa kĩrathimo twĩta Theophilus TV nĩtũkenete nĩta management ya Theophilus TV nĩndagũcokeria ngatho harĩa ũtũkinyĩtie nĩ ũtugi na tha ciaku nĩ riri waku nĩ ũthamaki waku ithe tũngĩũrio tũtingĩrĩ haha tũngĩrĩ thutha mũno makĩria no nĩ ũndũ wa we ũtahiũhaga na rũtaceragĩra ũkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũtũkinyũthĩtie haha tũkahoya kwendeka mũno makĩria tũkahoya kũhunjia kiugo gĩaku tũmĩrĩirie o ta Stefano o ta Paulo ona manyarirwo matiĩtĩkĩrire gũtirĩ ũhoro wa ma na ithuĩ tũteithie twĩta Theophilus tondũ tũhunjagia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku na gũgĩtĩĩa na gwĩka ũrĩa kĩrauga twĩte twahoya tu tũtikanakinye handũ tũgĩtirĩke twahoya gũthiania hamwe nawe gũkinyũkithania hamwe nawe nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe twarathima aciari aitũ a kĩroho ũndũ ũyũ nĩ wa magegania mũno nĩ ũhotete ngoro citũ aciari nĩ aingĩ no matihotaga kũhiũkia ciana arĩa ũtũhete nĩ akĩrathimo nĩ matũhiũkĩtie na wendo mũingĩ o mũndũ na mawonje make no magatwĩtĩkĩra magatũre
tũrĩithie kĩroho nĩguo tũgatorania na tũkahubwo thũmbĩ ya tene na tene. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia tũhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno Pastor Monica Kuria, na Ngai amũrathime mũno kanitha wa Theophilus Naikuru. Na mũrĩ athaka ũguo nĩguo mũkoragwo kanitha-inĩ, kana nĩ to mũgũkaga gũkũ kwa Bishop. Itakĩrĩ ndona Nyambura na macicio ndamuonera gũkũ nĩekĩraga rĩrĩa rĩngĩ o nĩ itarĩ ndamwona. Ngai witũ arakĩgocwo mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na gũkũ nĩkuo wabici cia TV ya Nyĩrĩ, na gũkũ nĩkuo tũmemerekagĩria tũrĩ twĩtigĩrĩte Ngai na tũthũrĩte mehia na twendete Ngai ũyũ mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera wĩra ũyũ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tũmwendete mũno na no tũmũririkanaga mũno na no tũmũhoyagĩra Ngai mũno nĩgetha Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũtanjũĩ? Pastor Dan? Asa. Okay. Ũrĩkũ? Ndaiguaga Bishop wao nĩ mũceke. Ndarĩ ndwĩragwo, hatirĩ riboti aheagwo. Ndarĩ ndwĩragwo wakwa. Ũguo mũtingeragĩrĩra mũno. Ngai arokĩgocwo mũno. Nĩ tũgwetagĩrĩra Reverend Rachel. Ndikane akĩrĩkirie nĩgetha onake oke akĩmũgeithie. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ ũndũ mũhũthũ mũno na nĩ ũndũ wa gũtĩĩrwo Ngai, na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa itũũra rĩa Naikuru na kanitha wa Naikuru, na Ngai witũ nĩ amũhotanĩire mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ mũtiarekirie Pastor Dan ona korona yoka, mũtiamũtiganĩirie, na ti Pastor Dan mwanyitĩrĩire, nĩ wĩra wa Ngai mwanyitĩrĩire. So tondũ ndarora ndona no andũ arĩa twambĩrĩirie nao ona arĩa mongererekete githĩ to anyinyi mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na nĩ mĩaka mĩingĩ, ihinda rĩa mĩaka rĩu 5 ĩrorete gũthira. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ ũndũ ũkenagia ngoro yakwa mũno rĩrĩa andũ maratungata me hamwe na hena wendo. Wendo nĩ wĩkaga maũndũ manene mũno, na wendo nĩ ũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ta rĩu korwo hatiuma wendo, mũgĩũka ũguo mũkĩte mũtingĩũkire. Na wendo nĩ ũtoragia ngoro yakwa mũno rĩrĩa wona andũ nĩ manyitanĩte no kona andũ acio mena wendo. Hĩndĩ ĩyo hena wendo rĩ, nĩ wega kwĩmenyerera mũcukani. Hĩndĩ ĩyo hena ngwatanĩro njega rĩ, nĩ wega kũmenyerera ndeto iria njũru cia mũcukani. Mũtikanamakio nĩ andũ arĩa mamũtigire kana nĩ andũ arĩa mathire. Nĩ kũrĩ andũ marathimagwo makambarara, makona kwanyu gũtirĩ parking, gũtirĩ refu ĩmwe, rĩu makona no mathame. No kĩhumo gĩa kĩrathimo rĩ nĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ingĩbatara gũkĩgĩra rĩ, ingĩkĩgĩra nginya bedroom tondũ mena maguta makwa, kana tiguo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no tũtikĩrĩ na thĩna tondũ rĩngĩ angĩ nĩ gũgĩthama magĩthamire matũũra na magĩgĩthiĩ ũrĩa magĩthire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no inyuĩ mũtigarĩte nĩ inyuĩ mwĩho nĩgetha mũrutĩre Ngai wĩra na mũtũrie ngwatanĩro njega na Ngai. Ngwenda tũthome kiugo kĩnyinyi mũno thĩinĩ wa Isaia 48. Twakinya hau tutigũthoma yothe nĩ ũndũ wa mahinda, na rũciũ nĩndĩrakĩmenya mũrĩ na wĩra ũngĩ mwetereire kũrĩa Kawangware, kana tiguo? Ngwĩciria nĩ inyuĩ mũgatongoria service na nĩ njũĩ nĩ mũkĩbangĩte
na nikite kwendaga muine muno muhome no nigumenyaga no nginya mukene na gukorwo mwi TV-ini na niguona gore murageria gukiria ngingo nikuina uraina no nirokeria ngingo wone wega kamera-ini na mwageria nginya murathi na muhotanire riu ukimenya mukuoneka umuthi na rucio kuria Kawangware tugakorwo turi orai uguo ni wega mutikaninde maguta maria mukwihakite no mukehakaru rucio Ngai murathime mandiko maroiga atiriri thiini wa Isaia 48 atiriri tathikiririai uhoro uyu inyuĩ nyũmba ya Jakubu o inyuĩ mwĩtanagio na Isiraeli mwathani arogocwo amen ta muthethũkĩte mũkoima gĩthima-inĩ kĩa Juda o inyuĩ mwĩhĩtaga mũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova na mũgathathaiya Ngai wa Isiraeli no mũtithathayagia mũrongoretie ũhoro wa ma ona kana mũkarongoria ũhoro wa ũthingu mwathani arogocwo amen kiugo kĩrĩa ndĩrenda twĩcirie ũhoro wakĩo rĩ nĩ gwĩtanio na Isiraeli ndũgathethũke ndũgateng'ere na ndũkahiũhe tondũ wetanio na Isiraeli wĩ mũndũ mũrathime mwathani arogocwo amen na inyuĩ nĩ inyuĩ nyũmba ya Jakubu ĩrĩa Ngai athurĩte mahinda-inĩ maya mũtikae kuma gĩthima-inĩ kĩrĩa mwĩ thĩinĩ wakĩo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma mũtikae kwagaga nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai mũtikae kũrwo nĩ hinya na mũtikae gũthethũka tondũ gũthethũka nĩ gũtũmaga maũndũ mathate no ũngĩaga gũthethũka maũndũ mothe nĩ magacagĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa mũhĩtũkĩire thĩinĩ wa mũtũno maũndũ maritũ nĩ mwĩkĩte wega nĩ tondũ mũtithethũkĩte na mũtiumĩte gĩthima-inĩ kuma gĩthima-inĩ nĩ ũgwati nyoni ĩngĩgwa kuma gĩtara-inĩ kĩayo ndihonokaga sana kanyoni kana gatihonokaga kangĩgwa kuma gĩtara-inĩ na gũtionekaga mũndũ wa gũkoya agacokia gĩtara-inĩ gũtionekaga kĩndũ gĩa gũkoya kanyoni kau gacokio gĩtara-inĩ naguo mũndũ wa Ngai angiuma gĩthima-inĩ kĩrĩa gĩ gĩake ndanyotokaga na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ nĩ makoragwo na mbũrũrũ anyua gĩthima gĩkĩ ndekũnyotoka agathiĩ harĩa ndekũnyotoka agathiĩ harĩa ndekũnyotoka no ũngĩkindĩria na wage gũthethũka nĩ nyotokaga maĩ ma gĩthima no ngĩnyotoka maĩ ma gĩthima nĩ makũhonagia nginya ngothi ĩgathakara ta kairitu gaka ka ũrĩa kawakĩgera tondũ maĩ marĩa wanyua rĩ nĩ mamenyera mwĩrĩ ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra maĩ macio ma gĩthima ũranyua rĩ nĩ mamenyera mwĩrĩ waku ũguo ngothi nĩ yamenyerana nakĩ na maĩ macio nĩ matuĩkaga ũteithio kũrĩ we ingĩũka ndĩ mũgeni no mage kũndeithia no ingĩmamenyera nĩ mekũndeithia haha ndĩrenda kwaria rĩrĩ ũhoro wa kũmenyera gũikara kiugo-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata mũno na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa magegania mũno tondũ nĩ kũmenyera gĩthima ũguo ona ũngiuma ũthiĩ kĩgongona-inĩ gĩtarĩ na ũthingu na ũtheru ndũngĩiganĩra no ũrĩthũkĩrwo nĩ ngothi tondũ kwanyu macio timo maĩ marĩa ũmenyerete gwĩka atĩa timo maĩ marĩa ũmenyerete kũnyua ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gwĩtanio na nyũmba ya Jakubu gwĩtanio na kĩgongona gĩa Theophilus kana gwĩtanio na kĩgongona kĩraria ũhoro wa ũthingu na ũtheru nĩ ũndũ wa magegania mũno na no ũgũtware kũraihu mũno tondũ ũhihagia ũkinyaga handũ he mehia ũkahihia ũkaigua na handũ hau heme tondũ nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe Ngai arekagĩrĩria thaha wa mehia harĩ mũndũ mũthingu na harĩ mũndũ mũtheru na nĩ ũiguaga nginya njemo cia mũcukani tondũ nĩ wĩtanĩtio na nyũmba ya Jakubu na gĩthima kĩrĩa ũranyuĩra rĩ nĩ gĩthima kĩa mũhĩrĩga ũyũ wa Juda na gĩthima kĩa maĩ maya rĩ gĩtherũkaga maĩ mega gĩtherũkaga maĩ matheru gĩtherũkaga ũhonio gĩgatherũka kuohorwo gĩgatherũka maũndũ matiganĩte no nĩ kĩrabatarania ũkorwo na ũkirĩrĩria na ũkorwo na gweterera tondũ ũngĩaga gũkirĩrĩria kwĩna thĩna gĩkĩ gũtirĩ handũ ũgathiĩ ũkore andũ atano hage Njuko hage Rũmena hage Rũthũro tani na ithuĩ gũtiendete pastor na nĩkũngĩra hau mwakira andũ Ngai ugai atĩrĩrĩ tondũ nĩwe tuonaga maingĩ no nĩ tũiguaga atĩrĩrĩ kwĩna baba witũ Monica mwĩta mũthuri mũnene kwĩna mũthuri mũnene
handu nituranyitanira Bwana asifiwe sana gatagati-ini ka maundu maria mothe mwikaga ri mwikaga murorete pastor wanyu iguru korwo hatiri wendo ri undu ucio ndungikikaga nake maundu maria ekaga ri ni maria ndimwathite ikona nona uguo mukimutia ni nie murate ni nie murate ya mwathani rogoco mugitia pastor Margaret murate ya Reverend Lecho ukinyarara Reverend Lecho uranyarara pastor Margaret ndikane twanyitanira githima giki ri ni gikirithagia na gitihunithagia githima giki gitirabatara gwetherwo cumbi ati nigetha mai maitwo mai magiki sama mwathani rogoco giki ni githima gitekuhunithia githima gitekũragithia na githima gitekunĩnithia thiini wa ritwa ria Jesu uguo ri na no mwitikie na undu ucio ri ni uguka kuhinga mukionagira na maitho manyu tondu ni kuri andu Ngai ekwambararia na njira nene muno ni kuri andu Ngai ekuririkana na njira nene muno na ni kuri andu Ngai ekuhonia kuri andu Ngai egutwarana nao kundu kuraihu muno tondu wa githima kiria uranyua mai macio uranyua matiraguthukira mwiri na matiraguthukira ngothi mwathani rogoco tarari horo wa ngothi umuthi ti ngoro sawa pastor Margaret Kai toro mwihokeku atire tareke tucokere kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa Isaia 48 atiriri tathikĩrĩriai ũhoro ũyũ inyuĩ nyũmba ya Jakubu inyuĩ mwĩtanagio na Isiraeli githi inyuĩ mũtikenete gwĩtanio na Isiraeli githi mũtikenete nĩ tondũ wa gwĩtanio na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma githi mũtikenete nĩ tondũ wa gũtua matua mega na marũmu guikara thiini wa uthingu no theru no horo ria wi wama mutikae kwagaga na mutikae guthethu kata mumite githima-ini kia Juda na mutikae kugia na ihenya ria maundu mutikae kugia na kuhikika kwa maundu giai na gukiririria na mugie na gweterera tondu Ngai uria twaragia horo wake ri ndahiuhaga na ndekaga tu na ndaceragirwo no umani atiriri uthingu uria murarongoria ni mukuona na ni ui ni mukurira matunda ma uthingu ni mukurira matunda ma kigongona na matunda ma kigongona ri ni riria wanyita mbegu ciaku ri na reke twambe tutige kurora horo wa mbeca tondu no mwambiria kumakandika kumwitia sadaka na ni mugakiruta rucio mbegu cia mbembe cia waru na mbegu iria muhandaga migunda mbegu icio rĩu cinyitĩte na moko mathingu rĩ na moko mena gĩthima manyuĩte moko matangĩte maĩ ma gĩthima kĩega rĩ mbembe icio ũkoraga iraciara cigana igĩrĩ kana ithatũ waru ĩyo ũgakoraga kĩwaru kĩmwe nĩ kĩraihũria kacuku kana ndoo nĩ kĩrathimo wanyita nĩ kũrĩ irathimo mũkũruta cia wĩra wa moko manyu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na icio nĩ mũkũgetha na icio tũgethaga nĩgetha wa mbere tũrĩe tũtitũra twĩhingĩte na tũnyue tũhote kũruta wĩra wa Ngai no nĩ mũndũ aga gũthethũka okorwo nĩ kũrĩ ũrutaga wĩra rĩ kamucara karĩa ũrĩhagwo na okorwo nĩ ka 2,000 rĩ kiugo kĩa Ngai rĩ gĩkamenyerera kamucara kau tondu kiugo kĩrĩa tũthomaga na kĩrĩa twaragia horo wakĩo rĩ nĩ atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu rĩ nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai ũguo rĩ mũrathimwo mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ na Ngai amũririkane maũndũ-inĩ manyu mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani arogocwo mũno Ngai aromũririkana tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha tũkinye harĩa ndĩrenda ni gukorwo andu acio meitaga a itura riria itheru na makegiritania na Ngai wa Isiraeli na rio ritwa riria etagwo ni Jehova munene wa ita Bwana asifiwe sana inyu ni inyu andu aria meitaga itura riria itheru ugu itura ria Naikuru ni itura itheru na ni itura irathime na ni ndirakenire muno tondu tukoretwo tukiririkana itura ria Naikuru ni ndirakenire muno no ndungata imwe ya Ngai irarahukire no ndu cio ndira support igana kwa igana tondu Naikuru ni turite nyitetwo migwate kiroho na andu makeyenjera kuo na makanyita andu a Ngai migwate thi ya kiroho no ni hari ndungata imwe ya Ngai irarahukire neroka iraita maguta Naikuru muthenya barigisi na arandikire hoi wa ngoma kuu ni weka ati undu ucio tu support muno na tu na ndinoiga muthie kuo inyu mumwira ni twa support ndungata ya Ngai ni ithu turi a Theophilus mwathani arogocwo undu ucio ni mwega muno na ndiraiguire na ndohoka ndiraigua ni ndarekio
nwanyita nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ararutire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigwetha maũndũ-inĩ mothe, tondũ nĩ kũrĩ andũ meĩtaga na makegiritania. Ithuĩ rĩ nĩ njũĩ nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo, nĩ kwamũrĩrwo twamũrĩirwo, nĩ kĩrĩa gĩgitũ tũgũkorwo tũkĩrĩra na tũkĩnyuĩra. Sawa sawa. Ũguo ithuĩ ti kwĩgiritania tacio megiritanagia na Ngai wa Isiraeli. Na ikuru nĩ kũrarĩ na mũtugo ũcio wa andũ kwĩgiritania na Ngai wa Isiraeli, na gũkarutwo magongona maritũ mũno nĩgetha andũ amwe makorwo nao megũkorwo makĩhunjia Nairobi, thĩinĩ wa Nairobi na Nakuru City marĩ oiki. No rĩu hĩndĩ yothe nĩ ratuagirwo nĩ ndungata ĩmwe tu Ngai ararahũrire, na ũndũ ũcio ũrangenia mũno. Ũguo na inyuĩ mũrĩ ohore, ona kũrĩa mũranyitĩtwo mĩgwate rĩ mũrĩ oho, mũrĩ ohore. Mwathani arogocwo. Okorwo mũtirarĩa gũtherema mũrĩ agũthere, tondũ Ngai wanyu rĩ nĩonekana mũthenya barigici. Na inyuĩ ti kwĩgiritania, mũregiritania na Ngai nĩ gwĩtanio, tondũ nĩ mũmũ na gĩthima kĩrĩa mũranyuĩra rĩ nĩ Ngai ũkĩeyete na nĩwe ũkĩenjete. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩtũkenete nĩ tondũ woguo mwĩrutĩire na ũguo mũkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV, na Ngai agakorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Tarekei tũrũge tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ o Isaia 48 kamũra-inĩ ga gatandatũ. Kũigua nĩ ũiguĩte maũndũ macio, ta kĩone maya mothe. Inyuĩ rĩ githĩ mũtigakĩmoimbũranĩra atĩ nĩguo matariĩ. Nĩ kuonia ndĩrakuonia maũndũ mangĩ merũ gwata rĩu. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndweteire kuona ũndũ ũngĩ mwerũ, ndũkĩwone wĩ thĩinĩ wa roho. Bwana asifiwe sana. Kũigua nĩ ũiguĩte, ona kuona nĩ wĩkĩte atĩa, ona kuona nĩ wĩkĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Kũigua nĩ ũiguĩte maũndũ macio, ta kĩone maya mothe. Inyuĩ rĩ githĩ mũtirakĩmoimbũranĩra atĩ nĩguo matariĩ. Nĩ kuonia ndĩrakuonia maũndũ mangĩ merũ gwata rĩu, o maũndũ mahithe marĩa ũtamenyete. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ ũhithĩirwo nĩ Ngai, no nĩ thutha wa gũkirĩrĩria gĩthima-inĩ kĩrĩkũ? Nĩ thutha wa gũkirĩrĩria, nĩ thutha wa gweterera, na nĩ thutha wa gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime, tondũ maũndũ marĩa mothe mahithe nĩ ngwĩciragia ũhoro wa maũndũ marĩa mahithe marĩa marĩtio ũhoro wa Deuteronomy 29:29. Maũndũ marĩa mahithe Ngai ekũguũrĩria andũ arĩa marĩ ake. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ na ũtonga mũingĩ mũno ũrohetwo wa itũra rĩa Naikuru wa andũ arĩa thingu na theru, na ũtonga ũcio rĩu nĩ mũhithũrie wĩ moko-inĩ manyu, mũndũ ũkwĩigua na mũndũ ũgwĩtaũkwo na mũndũ ũkwĩmenya. Nĩ kũrĩ andũ maranyitĩtwo mĩgwate na makomithio magaikara ta mang'ang'atharithĩrĩtio. Nwanyita, tondũ kũrĩ andũ moĩ mũno ũhoro wa kũmithia andũ. No rĩu rĩ maũndũ marĩa mothe marahithĩtwo rĩ nĩ maguũrie, na inyuĩ nĩ mũtaũkwo atĩrĩrĩ nĩ makinya marĩkũ tũbatiĩ nĩ gũkinya. Nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũtungata Ngai ũrĩa we, nĩ kwambararia Ngai ũrĩa we, nĩ tondũ kwĩna maũndũ merũ marĩa mũkwamũkĩra mĩkĩra-inĩ yanyu yothe ya maũndũ. Mwathani arogocwo. Wakorwo ũkoragwo thoko na wendagia makorobia twendi, ona ndũrabatara kuongerera, ũrĩendagio macio twendi, no tondũ nĩ wohorirwo rĩ ũgakoraga wendia twendi na warĩa rĩmwe na ndũkarĩagĩre thoko. Sawa sawa, ũrĩage wakinya mũciĩ. Nĩ wega andũ Ngai kũrĩagĩra matunda mamwe mũciĩ, tondũ ikorobia rĩ thoni ũkĩrĩa no nĩ itunda rĩe kana tigu arĩa makoragwo thoko. Mwathani arogocwo. Wakĩgera Mwathani arogocwo. No gacũrũ kana nĩko gakururĩtio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. O macio twendi tondũ nĩ kĩndũ kĩnyinyi rĩ na kĩna mũndũ mũthingu, mũndũ wa Ngai rĩ, na gĩthima kĩrĩa ũranyua nĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma rĩ, o macio twendi no megũkũgũrĩra ploti, makũgũrĩre ngari, no megũgwakĩra, no megũgwĩkĩra maũndũ manene. Ndũrabatarania kwĩrutanĩria mũno. Harĩa ũrabatara kwĩrutanĩria nĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na kũmathia kiugo kĩa Ngai, nĩgetha wone maũndũ mangĩ me. Ndũgecirie nĩ ngũnia cia makongo igũcenjia o hau ũrĩrĩ. Icio rendagia cia naironi no cio gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? No tondũ nĩ warathimĩrwo moko, na tondũ Ngai nĩ ohora, nĩ atuaga mĩnyororo ĩno yothe ĩrarĩ itũra rĩrĩ
na thiini wa Naikuru City maundu maria marari kuo tondu Naikuru City ni rihoi wa mihianano makanitha-ini na nitukoretwo tugithoma uhoro wa Perigamo na maundu mangi matiganite na tondu Ngai ni athanari na ni wohorerwo menyororo weno ri ndukiamukire kirathimo na wamukire undu ungi mweru thiini wa ritwa ria Jesu na maundu maya meru ri ukumanyita kuma ri kuma ndagika-ini riku kuma ndagika-ini riku kuma ndagika-ini riku wigwatire maundu mangi meru na maria mahithio tamenyete ri wire Ngai woi mwathani no manengere na ruai mahinda matanagithirire amen mwathani arogoco Wanyambura uri haria ndukaheo tuindo kiritaya uheo ri wina hinya nigetha ukage kanitha kana tigu Bwana asifiwe sana nigetha kuheo tuindo riria wina hinya tani njira Ngai ati ndukanahe ndakinyia miaka 90 muno heriu wi ngohota kuria mbaru ona to gwika maundu ukohota guikara thio kari ukahu no kamenya goyo ni wira wa mokoma ona we ndukiheo indo ri wi munyinyi matuko matanathirikira mwathani arogoco oko ni biacara iria uigite ri itigithereme matuko matanathirikira Bwana asifiwe sana hamwe na aria mari mabururi-ini ma nanja aria mari bururi-ini wa Kenya Ngai ni areka undu ungi mweru kiria ureririria ndukiamukire thiini wa ritwa ria Jesu no gwate undu ungi mweru na maundu maria mahitheri urugame uthingu-ini no theru-ini wone Ngai agikuguurira riera riri no tonga muingi muno witu no hithitwo no kanyitwo migwate no tondu ni tuohoretwo maundu maria mahithe meriera-ini riri Ngai ni agutuohorera thiini wa ritwa ria Jesu na mutuike andu arathime na gatoranirie ni Ngai Bwana asifiwe sana ni hari mundu kwenda kuhonoka kana ni andu muri ahonoku ndui mutinandutira wira Ngai toro kigocwo muno na Ngai amwike wega uhonokio cio ri ihinda riria turi ri uhonokio ni thahabu nikio ngukaga hau menyerera uhonokio waku mwathani arogocwo uhonokio ni umenyerero no honokio ni uhitho ari na reithe witu no rirwo na wikirirwo God tondu waga kumenyerera honokio waku ni ukuranwo na Ngai ni ukuranwo na muoyo wa tene na tene ni ukuranwo na maundu maya mwathani arogocwo no waikara honokio-ini wega no rugame wega kiugo-ini kia Ngai maundu maya mahithe ni meguka moko-ini maku mwathani arogocwo ni tuiguanira uguo Ngai amurathime na mwike wega mukwenda tuine kana mukwenda tuheo rwimbo tuikarite thio uguo tutikurugama mukwenda tuine kana tuheo rwimbo tuheo rwimbo aria mekuga tuheo rwimbo aria nogu mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi hindi no riua na mweri tire no theri aria maragia na tunya na ngoro-ini tiguo nikio gikeno kiagaga nyumba-ini ya Ngai na ni wanjikire wega wanyonia mahoya ni wega makiria
Ogai amen. Na rĩu tondũ nĩ twatuĩka andũ arathime rĩ na nĩ tuona ũndũ ũngĩ mwerũ rĩ o chapter ya 48 rĩ tahumburia na haha wĩingĩre kamũra-inĩ ga twendi ka 20 wakinya hau take tũthomerwo nĩ rĩrĩ nĩ mũrata mwende tatũthomere kamũra-inĩ ka 20 48:20. Wow, mwathani agocwo. Amen. Mwathani anenehe rĩngĩ. Amen. Twĩ thĩinĩ wa Isaiah 48 mũhari nĩ wa 20 na maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, umai Babuloni, urai mweherere Akalidei. Tabokinyie hau mwathani arogocwo. Babuloni githĩ cio ikoragwo kuo nĩ amohanaga githĩ ti Akalidei mũtikiũra na magũrũ mume Babuloni mwathani arogocwo na mweherere Akalidei arĩkũ Akalidei aya mwathani arogocwo mũcoke muohorwo moima cioho-inĩ cia Babuloni na mweherere Akalidei aya mũgĩe na ũira mwerũ tathiĩ na mbere umburanĩrai ugakahora ngũgũthomithia nginya ũnyite uga ũrĩa ngwĩraga nĩ lai ona muheane ũhoro ũyũ ta arĩ rwĩmbo mũkũina rwa kũiguo o nginya ituri-inĩ cia thĩ. muge ũũ atĩrĩrĩ, Jehova nĩ akũrĩte ndungata yake Jakubu. mwathani arogocwo. ũguo nĩ twambe tũtuĩke ndungata nĩgetha tũcoke tumbũranĩre tũmenye nĩ tuohorwo cioho-inĩ cia Babylon na nĩ twatigithũkanio na Akalidei tũcoke tũthiĩ matũũra-inĩ tumbũranĩre tuge Jehova nĩ akũrĩte ndungata yake Jakubu. mwathani arogocwo. na we nĩwe Mũisiraeli wa ihinda rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. ũguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega nigetha tuohorwo cioho-inĩ cia Babyloni nigetha tũtigithũkanio nĩwona ũrai mweherere Akalidei. Bwana asifiwe sana. Akalidei rĩ nĩ andũ ũru tũcokio ithuĩ kanua gaka gaitũ gatikae kũnoga koimbũranĩre ona tũheane ũhoro tarĩ rwĩmbo tũgwĩka atĩa tũkĩheana ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo rĩ nĩ ta rwĩmbo tũraina tũgĩthiĩ ng'ang'a-inĩ kũhunjia rĩ nĩ ta rwĩmbo tũreka atĩa tũkiumbũragĩra andũ ũhoro wa wega wa Ngai. Tathiĩ kamũra-inĩ kau kangĩ nao cia thĩ muge ũũ 21 sorry. Nao matianyotaga hĩndĩ ĩrĩa amatongoragĩria werũ-inĩ. Tamba wĩkĩre koma hau mwathani arogocwo. Rĩrĩa kũrarĩ kũritũ rĩ githĩ Ngai twaramũrĩithirie githĩ Ngai twaramũmenyereire. Bwana asifiwe sana. Githĩ Ngai twaramũgitĩire. Ũguo Ngai ndanareka mũnyote. Ta njĩrai atĩrĩrĩ nũ wanyu ararĩire hĩndĩ ya corona ona hĩndĩ ĩyo bũrũri ũrarĩ mũhinge nũ ũrahũtire nũ ũrahingĩirwo nyũmba gũtirĩ no cũrũ ũranyuagwo nũ wakĩgera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai ũyũ nĩ mwĩhoke ona rĩrĩa kwĩnyota we ndũbatiĩ kũnyota tondũ wĩ Mũisiraeli. Ona rĩrĩa kwĩ ng'aragu niĩ ndibatiĩ kũhũta tondũ wĩ Mũisiraeli na nĩ mathĩtie Ngai ũrĩa arenda na nĩ njiguĩte mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tathiĩ na mbere mũrata witũ. Nĩ atũmire maĩ matherere moimĩte rwaro-inĩ rwa ihiga nĩ ũndũ wao. Abokinyie hau. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ Ngai mũnene tũretĩkia. Ngai ũyũ watũmire rĩu ũcio ũrahũrĩra Bishop mwathani ũkoraga andũ ta nĩ akũrandũra tiĩngĩ mahũra makĩnjũria kana M-Pesa nĩ wanyita no Ngai no mũtugi njugaga ithuĩ nĩ ithuĩ ahonoku thimũ ti ihonoku nĩ ndiganĩirwo nĩ kũhoria pole. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Matianyotaga
hindi iria matongoragiria weru-ini kana tiguo Bwana asifiwe sana. Amen. Ugo mutinginyota ona kwi weru. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona gwithina mutinginyo kwina ngaragu mutingigia ki mutingigia ngaragu ona riria kurakuo gikuo kia muruthirie gikoiga aya ni andu aria arathime ithuĩ tutirakuwa andu aria arathi tutirakuwa andu aria makuĩrĩirwo ki mutharabai-ini Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ matianyotaga hĩndĩ ĩrĩa matongoragiria weru-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ athaga ihiga handũ hatangĩcirio no hoime maĩ hakoima ki maĩ. Ngai ũyũ athaga mĩgate kũndũ tegwĩciragia nginya na kwĩna bakery ya mĩgate ũkona mĩgate no kumereka atĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ metereire ũhunyũke wambĩrĩrie kũnũka haha nĩ ũrona mũndũ wĩna stress akoragwo akũnjanĩte haha na kabiria kugĩa na ngothi ingĩ haha wahara ũguo ĩkoima mũtutu. Bwana asifiwe sana. Ndũrona andũ agĩthemba kĩu ugakora mũndũ ũnũkĩte haha ta mũndũ hĩte nĩ riũa rĩa Turukana. Bwana asifiwe sana. Amen. Inyuĩ nĩ mũronire kũu Naikuru kanitha-inĩ mũndũ agĩthemba kĩu mũtingiona. Mwathani arogocwo tondũ mũrĩ andũ arathi tondũ mũrĩ andũ arathime mũtingiona. Mwathani arogocwo tondũ maĩ marĩa mũranyua moimĩte rwaro-inĩ rwa ihiga. Amen. Bwana asifiwe sana. Mũgate ũrĩa mũrarĩa ũheanĩirwo igũrũ kĩruru-inĩ kĩrĩa mwĩhumbĩrĩte thĩinĩ wakĩo nĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tarĩkia hau hangĩ tathiĩ na mbere na hau hangĩ. Ona ningĩ agĩatũra rwaro rwa ihiga namo maĩ makĩhororoka. Number 22. Na rĩrĩ Jehova ekuuga andũ arĩa aganu-rĩ matirĩ thayũ makagĩa naguo onarĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩkĩo ngwĩrire ũmenyerere ũhono tondũ waikara waganu-inĩ ndũkũmenyererwo nĩ kiugo gĩkĩ. Andũ arĩa aganu gũtirĩ hĩndĩ makagĩa na kĩ kati mandĩko maroiga atĩrĩrĩ ta tũcokerere Pastor Dan ta thoma yaku kamũra-inĩ ga 22 na rĩrĩ Jehova ekuuga andũ arĩa aganu-rĩ matirĩ thayũ makagĩa naguo onarĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩgetha ũgĩe na thayũ menyerera ũhonokio waku, menyerera ũthingu waku, menyerera ũtumia waku, menyerera ũthuri waku, wanake waku, airĩtu waku ũmenyerere nĩgetha ũgĩe na tha. Naguo thayũ ũyũ kuonekana ũrũgamĩte wega na ũkirĩrĩirie harĩa harĩa twĩkire atĩa twambĩrĩirie ha nĩ twakĩnyitanĩra wega. Ngai witũ amũrathime na mũtigithũkanie na waganu nĩgetha mũgĩe na thayũ. Korwo kwanyu mĩciĩ gũtirĩ thayũ mũtingĩrĩ hau, no tondũ gwĩ thayũ na mũtirĩ waganu-inĩ nĩkĩo mwĩna gĩkeno. Ithuothe tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani arogocwo. Mũtikiuge andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja marathimwo. Inyuĩ mwĩ mabũrũri ma nanja mũrathima amũmenyagĩre na mwĩke maũndũ mega. Amen. Na nĩtũmwendete mũno na mwĩ karibu sana kũrĩa tũrerorerwo guothe Theophilus Kenya handũ ya Roma tondũ rĩu tũrorete gũthiĩ nginya Uganda. Rũciũ rĩu rũngĩ tũrĩ Uganda, rũu rũngĩ Tanzania. Tũrathiĩ o kahora. Bwana asifiwe sana. Gĩtarũ kĩa East Africa nĩ tũkũhunjia tũtegwĩtigĩra na tũkĩrakĩrie na hau nĩ tondũ wa Mwathani. No nĩ twaga waganu thayũ nĩ tũkũgĩa naguo wĩra-inĩ wa Ngai, gĩkeno nĩ tũkũgĩa nakĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Na rĩrĩ twahitha ũhonokio witũ tũũmenyerere ta kĩndũ kĩa goro, tũũmenyerere ta kĩndũ kĩa bata nĩgetha thayũ wonekane, tondũ ũguo nĩguo Jehova aro na aroiga andũ arĩa aganu gũtirĩ hĩndĩ makagĩa na kĩ. Ta rĩu rĩrĩa ũronire maguta macio nĩ maitwo kũu itũũra rĩa Naikuru-rĩ, ahoi mĩhianano nĩ kũmaka maramaki na we nĩ Ngai ũragoca. Ona wathiĩ gũkoma ona ũngĩkoma haha bũrũri-inĩ tondũ gũkũ tũtirĩ itanda nyingĩ-rĩ, nĩ ũgũkora nĩ ũrakoma na ũkang'orota na ũkarota na ũkarĩrio ta njata.
Jakubu tondu Jakubu no ngehumbirite kindu njiguo kinjitia murengeti no ngehumbirite na kindu no ne onire araika Ngai magikuruka magikaga atia uguo ndagire kurota ni tondu wa haria akome uguo haria uguikara hatikae gukumakia we bata ni ugie na tha mwathani erogocwo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha ndikwenda kwaria muno tondu na Pastor Dan na ndagika ile itigarite ndagika nyinyi ndikagia thainya exactly no muthe ndirakiria nigetha tukige na time ya kuhuruka ni tondu wa rucio twambe tuheo rwimbo rumwe momori no twina ke studio Jose Gatelu atuhe momori nigetha na Pastor Dan akorwo na aharĩrĩria kiugo kĩrĩa kĩrĩ nakĩo niĩ noyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ngwendaga kũmũhe nĩ mwamĩamũkĩra Ngai amũrathime na mwĩke wega thank you tũhe rwĩmbo Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma
Rachel na Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Karibu Pastor Dan. Nigetha ũkĩmenyithia andũ wĩ gũkũ na nowe wĩka wagware rũciũ mũgĩtongoria kamũira tũgũkorwo twakinya na nigetha ũkĩaria ũrĩa Ngai egũgũteithia ndigakĩarie maũndũ mothe. Thank you mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria ũrĩa ũratũrorera kũgerera ceceni-inĩ ya Theophilus TV. Tugatĩĩa Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Thank you Bishop nĩ gũtũhe kanya gaka na ũkorwo twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV tũtiroira tarĩ ũndũ wa kawaida ĩndĩ nĩ tha no ũtugi wa Ngai mũingĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Niĩ ndoka o gũkũririkania mũthenya wa rũciũ twĩna our monthly prayers kũrĩa itũra rĩa Kawangware. Kawangware we wĩ town ũngĩenda gũthiĩ ũkuoya ngari number 46 ũgathiĩ ũgacukĩra handũ hetagwo Sokoni, stage ya Sokoni. Hau thĩinĩ nĩ harĩ ngoroba ĩtagwo Tumaini Plaza, wambata kũ igũrũ nginya 4th floor. Nĩkuo gũkora kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ũguo wĩ karibu mũno, tũcemanie rũciũ tũthathaie watheru, tũinĩre Ngai, tũmwambararie nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Rathimo mũno Bishop nĩ tondũ wa kiugo kĩega na gĩa bata ũhoro wa kũregera kana kũmenyerera gũikara na ũthingu na kũgitĩra gĩthima kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ na njĩra ĩngĩ kũmenyerera ũhonokio ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Tondũ rĩrĩa mũndũ ekũũmenyerera no harĩgia no ũhoro wa gũciarĩka, no harĩgia ũhoro wa gũtherema. Nĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema kana kũrathimwo kwa o mũndũ o wothe. Na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ kuma o kĩambĩrĩria tũthaĩ tũroha thabarĩ ya gũka ta Theophilus Nakuru nĩ ithuĩ tuma studio mathaa-inĩ ma Hwa-ini tũgĩthathaia na kũgoca watheru na twakorwo twĩna ihinda rĩega na nĩ njũĩ tũkarĩkĩrĩria rũciũ twĩ kũrĩa itũra rĩa Kawangware. Tũtanauma Naikuru hena kiugo tũgũthomete na mahinda marĩa Bishop akorwo agĩtwaranĩria nĩ hĩndĩ ndamenya nĩ atĩa Ngai egũtũharagĩrĩria igũrũ rĩaguo. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Amos 3 he kiugo tũgũthomete harĩa mũhari-inĩ wa 7 na kiugo kĩa Ngai gĩakorwo gĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, Amos namba cia gũtara nĩ 1602 na arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũhari wa 7 Amos nĩ 3 mũhari wa 7, ti-itherũ Mwathani Jehova ndarĩ ũndũ angĩka atamenyithĩtie ndungata ciake anabii ndundu ĩyo yake. Mwathani arogocwo. Atĩ na tokorwo tũkĩhoya tũkĩra Mwathani ndũkanae gũtũhitha ndundu, ndũkanae gũtũtiga twĩ nduma-inĩ. Ona ithuĩ nĩ twahoya ũtũmenyithagie marĩa marekĩka na nĩ acoka ũkatũhũrĩra mũhũri atwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ndĩmũmenyithie, nĩgetha mũmenye na mũtaũkwo marĩa marĩ mothamaki na marĩa marekĩka na marĩa marathiĩ na mbere. Thiri no ĩno kũmenyerera ũthingu, gũtũũria ũthingu, gũtũũria ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, kũgitĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, gũkorwo ũmenyereirie ũhonokio waku nĩgetha ũgĩe mũcamo na ũtũre wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Na tokorwo tũkĩmwĩra atĩrĩ mũhari wa 3 twacoka rũgongo hanini, kiugo gĩakorwo gĩtwĩra andũ erĩ mahota gũgĩtwarana matarĩ karĩko. Tokorwo tũkĩra Mwathani ithuĩ tũkĩoha thabarĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ o thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ twahoya reke tũkorwo twĩ karĩko nawe. Na ngatĩĩa Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ already nĩ ambĩrĩrie gũcokia mahoya maitũ, na rĩrĩa tuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ twakorwo twahunjĩrio nĩ ndungata ya Ngai o gĩcokero hanini thĩinĩ wa Ezekiel 37. Pastor Margaret nĩ atũhunjĩrie Ezekiel 37 na akorwo agĩtwĩra arĩa mũhari wa 12 atĩ nĩ kũrĩ andũ maronekete ta matarĩ na mwĩhoko, ta matete kĩĩrĩgĩrĩro, ta mũico wao ũkinyĩte. No akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ,
riri nirio ihinda ni tondu Ezekiel muthenya wa umuthi mekuo marahuke nigetha marathe kuria gutarari na mwihoko. Na Bishop akora gituhuthirie horo wa Naikuru ndurekirwo kundu gutarari na mwihoko ni kwambiriria kugia. Andu matari na kirigiriro ni kiambiriria kugia. Andu marahanite ta makinya muthia ni mambiriria kugia no horo ungi mweru wahandika thiini wao. No the keyword neno ni kaba ungimenyerera utheru no thingu tura githima-ini giotheru no thingu muture mutoranite na Ngai muture mwindugu na Ngai nigetha muture kariko na Ngai muture muiguithanitie aturi akuhithuragiria thiri cia maundu maria marekika. Thiri no ino tura maru-ini, thiri no ino turi utheru, thiri no ino menyerera honokio waku ugie cama na Ngai wamu amurathime na mwike maundu mega. Thank you Bishop, Ngai wamu akurathime na kwende na gwike maundu mega. Asante. Amen. Ngai akurathime muno Pastor Dan. Ndi twina Pastor Monica wa Kuria na twina Pastor Monica wa Kamore. Pastor Monica wa Kamore niwe kwamba kwaria nake Pastor Monica soke wa Kuria soke akiturikiria hau hatu kana no wambirira. Oh. Ya no tukuhe muciriko omwe no arathia muno ore ugo ndagika nyinyi ni ndo wa time. Mwathani agocwo. Amen. Jesu anene. Amen. Ndiragatha Ngai wainya umuthi ni tondu wa kuhonokia na kuhe kirigiro kia muoyo wa tene na tene. Njitagwo Monica wa Kamore kuma itura ria Naikuru na ndiragatha Ngai ucio ohotithitie maguru makwa gukinyangithia kigongona iki gia Theophilus TV ni njuiti kawaida yoete guoko kwa Ngai. Ni ndagatha Ngai tondu kiugo kiria kiuma thiini wakwa nikio Bishop ahunjia nyuma na Isaiah 48 na kiugo kiu Ngai anjiririe kunjairia nakio kuma Tuesday handu twari Mahoya. Ngai ekira kiugo kiu thiini wakwa na ngoretwo ngira Ngai maundu macio itoi ono muthi tuyuka njukire ngina rwimbo thiini wakwa maundu matari monuo maundu matari mecirio ni mundu nimo Ngai atuigeire atheru kenai. Uguo ni ndirera Ngai ni wega ni tondu ni muhuri ahura thiini wakwa ni tondu wa kiugo kiu. No tu ni ngumwira Lamentation 3 muhari wa 40 ndina Biblia ya Githungu ndahoya ndeithio guthomerwo na Gikuyu. Lamentation chapter 3 verse 40. Ule wina Biblia Gikuyu na ni akinyite hau ni atuthomere. As from 40 340 yeah. Nitwithuthurie imithiire itu na tumirorie tucokerere Jehova. Amen. Tuthuthurie mithiire itu, tuthuthurie meciria maitu, tucokerere Jehova. Tondu maundu maya mothe Ngai aratwariria tutacokerere Jehova no thingu tutikumona. Tutacokerere Jehova na ngoro citu na meciria maitu mothe maundu maya mothe tutikumona. Uguo nie ihoya riakwa ria hwa-ini wa umuthi rekei tuthuthurie njira citu, rekei tuthuthurie meciria maitu, rekei tucokerere Jehova na ngoro citu ciothe. 40 kauga atiriri
Let us lift up our hearts and our hands to God in heaven and say, we have sinned and rebelled, and you have not forgiven. Bwana asifiwe. Tushokerere Ngai, tuthuthurie ngoro citu, tucoke tue ngoro citu na iguru kuri we Ngai, tumwire ni twihitie na tumucokerere. Na wona twamucokerera maundu maya arauga ni egutuguuriria tutari twamona kuma umuthi, ni ekwanja gutuguuriria niki eguka akore riciria ritheru, eguka akore ngoro theru, eguka akore mundu uthiirire njira-ini cio thingu. Uguo hati gukona uhoro wa hinya guka gukuguuriria maundu maya utari wamona na utari wa meciria. Riu niro rikoretwo ihoya riakwa ati Ngai ndakoya unirokate ate hingo ciothe ugiuka ndugoke ungore njira-ini haria uguka unjage, uoka ungore haria hagiriire. Wona watumana ngorwo haria njagiriire, na haria hagiriire ni haria hena uthingu na wihokeku wake Ngai. Jesu amurathime na mwike wega na ni ndimwendete. Amen. Amen. Pastor Monica. Wow. Ngagoca Ngai na ngatia Ngai na ngamwambararia hwa-ini uyu wa umuthi tondu wa tha ciake no tugi wake no thamaki wake uria atunengereirie utuko uyu wa umuthi. Ni no kuguririo 22 kwambia muhari wa 12 kiugo kige gikauga atiriri ati ni aroka narua na ni aroka na irihi thiini wa kiria kuite thiini wa kiondu-ini kiria kuite ati na kurihira mundu o wira wa moko make. Koguo tukirwo tweherere itura ria Babiloni na tweherere Akaridei ni undu wa irihi riria tukurihwo. It's not for God benefit, it's for our own benefit. Koguo ikara ukimenyaga ciiko ciaku nicio cigukurehera mucara waku. No ko nurenda mucara mwega, eherera Babiloni, eherera Akaridei, niguo mucara waku ukorwo mucara muthaka na wina cama. Asante. Amen. Amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Na ndiramenya niki mutirahũrĩra mũndũ rũhĩ kana no wega kana ni makanĩtie. Ni matoe kana kuhura. Kwa ni mũndũ kaga ndahũragĩrwo rũhĩ kana gũkũ Ndire twakinya studio. o mũtire muoka studio Ni bro ndĩ makirio mũrari mone kũmũrĩ tumĩtaga TV itũ mwathani arogocwo na nĩ ũtugi wa Ngai na nĩ hinya wa Ngai na uyu ni undu wa kurahira Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia horo wake. Tukwenda kuigua kuma kuri muciriko umwe mutumia na muciriko umwe muthuri ndagike cigana ona na ko hari mwanake na ko hari muiritu tuhana chance iyo muiritu katogeithio ni Penina ndiye Penina uri hare kona ipi ni kuweka wega hau wa ekoroga Penina tarugama. Amen. Amen. tondu wa gutukinyithia atukinyite hinya witu no indi ni tha ciake ona hoti wake rogatha hotani wake tondu ni atukinyithitie haha muthaini maya na gutukinyithia nginya mwisho wa mwaka ti kawaida no tuwe tare kawaida no indi ni tha ciake na hinya wake ndiri na maingi Ngai amurathime. Amen. Na nemo cene muiritu ino no rere hiuria ni na bakorora haha tarora hando na muhiuria ngamenya nemo na muiritu ndireke tukihe mwanake tani na Ngai akurathime na gwike wega ni hari mwanake tutigugite nake egutigitwo gikate Ngai arokigoco ni hakirugame muthuri na no mwana iyo ari mu Bishop Bishop no agituhe kanya tugairanie gwito tuo no mucie TV ni ria mbere matika tatake muthuri abiarie bajoi Muthani agoco
Muriega thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ni honokete. Jesu ni mwathani na murithia wa ngoro yakwa. Ni gukena ndirakena hwa-ini wa umuthi ni undu wa utugi wa Ngai. Gukorwo twikaru-ini giki ni hinya wa Ngai. Undu no kugwetwo wa gwetirwo no ni Ngai warikia gukinyaniria. Twina gitumi kiigaru gia kumugoca na kumwambararia. Undu uria ingiuga ni tuikare thiini wa uthingu no theru no horera wi wa ma niguo tutuike a gutorania. Ngai amurathime na mwike wega. No rugamite hau ndukigeithie andu kwanyu mucii aria maragikuirorera tondu gucoka ho ringi. Amen. Ndirenda kugeithia aciari akwa me kuria Murang'a na mutumia wakwa Miri wa Njiku ena Ikuru na andu othe ana Ikuru. Ndimere Ngai amarathime na meke wega. Amen. Yale murutaga ira nao. Nindageithia ari othe twendagia nguo na ona Ikuru kama wa Mutumba na anti na ari othe twendagia nguo hamwe nao. Amen. Amen. Mama Joan. Nginya ndini hatumia. Mwathani agocwo. Amen. Thengio kwi Ngai no gutukinyaniria muthi wa umuthi kumona ngatho ira mucokerera. Ndirakimwira agituteithie nigetha tukihote gutuikania haria hagitigarĩirie kona mahinda maya ni mamarigĩrĩrio na mena ũgwati mũingĩ na nimo ngoma ehotereire ngoro cia theru oke tuhotithia kumagara tukirwo mwe nake Ngai aheo ngatho. Amen. Amen. Ndukigeithia andu aria oi hau nikaraga nao hau uguo matwĩroragira. Nikugeithia Mwangi wa migate uria twendagithia migate hau medical ndamugeithia nacio ingi. Nyere muthuri. Enede. Wapirira Mwangi wa migate. Kana Mwangi wa migate ni muthuri. Yo kadi na tina go. To liwo mwikaga. Wewe bagira Mwangi wa migate tigeta pasta. Ndio wamwira atiri. Atiageithia ciome hau nikio tukane. Ageithia haria turi Ni gugacio me hau ngoro-ini. Ngai aroke goco. Ithuĩ tũikara tũkenete tũtirĩkĩe. Tũkĩrũgama wĩke mũthuri ũguo mwĩre. Nĩ pore nĩ kwambĩra Mwangi wa migate. Ndikamwambĩrĩra rĩngĩ. Ndagwo nĩ pore nĩ kwambĩrĩra Mwangi. Okay, so idea the family. Nikugeithia Francis Gathu wa Weru ni muthuri wakwa kundu gwitagwo na Ikuru itura ria Moro akiruta wira kuu. Na aciari akwa nio nyina Jeni kana Margaret wa Njiru mairo sita posho mil. Ngai aheo ngatho. Amen. Ngai agĩkũrathime. Amen. Nĩ wega. Ngai rĩu nĩ gĩkũgeithanĩtie kwao. Ngeithia mamu wanyu. Na ndũkambĩrĩra mamu wanyu ũcio nĩ iba. Okay. Ni ngugeithia sister yakwa na brother yakwa mena Ikuru ni njui ni mũndũ atwĩrorera na ngeithie mami witũ me Sharagita na ari othe muratwĩrorera Ngai amurathime. Amen. Nekera wakegera na kegeithanie tuthii uguo narua narua mathaa maitũ matigetie. Mwathani agocwo. Amaritwo ni Jane Kigera. Amaritwo ni Jane Kigera. Ni nyerete Mwathani undu wa kuhonokia. Ni haria ngwendaga tumenye muno ni uhoro wa ibuku ria Ruth. Twari uhoro wa Naomi. Gucoka kwa Naomi akiuma Bethlehem ya Juda eciritie Moabi nikuo kwina uturo mwega. Ni nguhoya Ngai tuture thiini wa kigongona gitu tutire guthi Moabi
tuturie Ngai tondu ona twathi Moabi no twicoka Bethlehem ya Juda tondu turaigua kwina obuthi na tuone ni kwega muno tucoke kuo niguo tukone obuthi ucio. Mwathani agocwo. Nigugeithia Kevin Thuo mwanake wakwa wa mwisho muciini aratwirorera ndimuri ahingure TV atuone no kwa toro no wega na ngacoke ngeithia iritu akwa me Nanyuki acio matura ndirameri ntroka kumaga ndire yakinya gwitu ndiramera niri kinya kwanyu kuria mari mageithike na ria turutithanagia wira muno nao ni ndutaga na andurira ndimahojagiria kiugo muno heaga andu akunywa cio nywa kiugo muno ni andu aya metagwo atia aya Raira njaruo acio ni ndimahojagiria kiugo muno ni manyendete muno ni ndiramerite umuthi ni nguka kigongona na ni ndimeraga kigongona niki majira mama ukienda utuombe riu kuria mari no kwangi no mahingurire matuone no Ngai no mwana mwihokeku akuria atumia turutaga nao wira mama wa Cuka na Miri othe ndamaiga moko-ini ma Ngai na Ngai amaturie na wihokeku wao thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ngai witũ amũrathime. Amen. Na mũgeithie na wendo wa Mwathani magaithĩka. Hwa-ini wa mũthĩ hwa-ini wa thaa ici ndĩ mũhonoki na nĩ ndĩrenda Mwathani ngwambĩrĩrie kũgeithia arĩa me online tondũ makũnjĩrĩte ndĩmageithie. Ndauga mageithĩke na ndageithia andũ arĩa me Naikuru harĩtwa njĩtagwo John kana Baba Teddy. Amen. Na mũtũrĩga amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Hwa-ini wa mũthĩ ndĩ mũhonoku ngenda Mwathani ngamwĩrĩgĩrĩra nĩ kũhe mĩhũmũ ya nginya ndagĩka ĩno. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũreka nginyithie magũrũ makwa thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngawĩra Mwathani nĩ wega. Ngacoka ngacokeria Bishop witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ na kũreka tũrĩanĩre kiugo kĩa mahoya ma hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Hamarĩtwo nĩ Peter Muigai na ndĩ mũhonoku mũthuri wa mũtumia ũmwe na arĩ haha nĩ akwĩyaria nĩwe ũrĩ. Mũrathimwo nĩ Jehova. Amen. Bwana asifiwe mara tena. Amen. Jugire njĩtagwo Pastor Monica wa Kamore kuma itũra rĩa Naikuru na ndĩrenda kũgeithia Kamore mwenyewe harĩa arĩ hamwe na Blessing na David Mwaura na Jesu amũrathime na arathime Kamore kũhe rũtha gũka kĩgongona-inĩ na to nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ Blessing ngeithie Bishop muno. Na to twĩ hamwe nawe ndagĩkũgeithia. Na ngeithie Reverend. So mũrathimo muno nĩ Ngai na my neighbors ciothe andũ a Phase 2 Jesu amwĩke wega na mũrathime. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Ndamũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani nĩ mũgeithĩka. Na nĩ njĩtagwo Monica Jerry na nĩ ndakena kuona tũikarĩte Monica ithuĩ koguo rĩtwa rĩakwa rĩkuo na kũrĩa tũthire gũkoma rĩ njiguire kwĩna Monica koguo Monica nĩ rĩtwa rĩrathime ngakena na ngagoca Ngai. Bishop kwa nimemiss wewe. Nifurahi kukuona. Ngeithie Nyambura wakwa ndarathimirwo na mwana ũmwe etagwo Nyambura na ngĩcoka ngĩhoka mjuku getagwo Ethan Marcus na ngacokia ngatho karaimire thibitarĩ ira ngera Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Lea Wambũi na ndĩ mũhonoki nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũndehe ndirĩ ndeciria no ngorwo studio kana handũ TV-inĩ ngaigua kũnyiha na kũgoca Ngai ona kũmwambararia tondũ nĩ nimenyete nĩ ũndũ ũngĩ mwerũ anjĩrĩria. Ndĩraigua thĩinĩ wakwa hena ũndũ mwerũ Ngai anjĩrĩria na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa Bishop gũtũhe rũtha rwa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona pastor witũ Pastor Dan nĩ tondũ wa gũtũnyita guoko nĩgetha tũgakinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Acokeria Ngai ngatho. Nĩ ngũgeithia ciana ciakwa harĩa marĩ na arĩa tũrutithanagia wĩra nao na aciari akwa no gũtuĩka gwitũ gũtirĩ thitima. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo nĩ Anne Wanjikũ mũtumia mũrekere mehia nĩ Jesu na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũnjohera mehia ngatuĩka mũgai wa ũthamaki wake. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ngenagĩra Ngai nĩ gũkorwo ndikarĩte kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus rungu rwa Pastor Dan na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ harĩa atharire
no wikare kigongona-inĩ ũtaremenya na ũretaũkwo. Mwathani agocwo. No hĩndĩ ĩrĩa wemenya we wĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, Ngai agatuĩka wa gũgũthara. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ gũkena ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũnjĩta na mwĩto wa goro mũno. Mwathani agocwo. Ngai gwa kũnyiha ndĩ mbere ya Ngai nĩ gũkorwo nginya ndĩ Theophilus TV si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ niĩ kĩgongona kĩrĩa ndarĩ nĩ ndahoyaga Ngai ngamwĩra Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa ngona kanitha wĩna TV tũrĩonaga hĩndĩ ciothe mahunjio nĩ ngakena. Mwathani agocwo. Na ndiamenyaga ndĩrahoera TV ĩrĩkũ. Mwathani agocwo. No nĩ ngenagĩra Ngai tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie gwĩka. Mwathani agocwo. Ona niĩ ndĩ mũhiku na nĩ mwene mũthuri ũyũ. Ati niwe mwene. Mũthuri ũyũ. Ndio kikugrege strong. Nĩ mwene mũthuri ũyũ na ngacokeria Ngai ngatho tondũ Pastor Dani nĩ arutĩte wĩra wa goro. Ũtangĩhota kũrĩhwo nĩ mbeca, ona ni ndĩ mũtumia wake ndingĩhota kũrĩha. Mwathani agocwo. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmi gĩatũmire oke Theophilus akĩndiga kũrĩa ndarĩ ndokire. Mwathani agocwo. No harĩa hothe wĩtĩtwo menya harĩ na wĩra wa Ngai. Mwathani agocwo. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wake, tondũ ona wa kũndĩhĩra transport ya gũka. Mwathani agocwo. Nĩ mũthuri wa goro na nĩ ndĩmwendete. Ngai witũ nĩ atũrathimĩte na ciana, ndĩna airĩtu atatũ, ndĩna Joy Njeri wako home na Jane Njeri na Esther Nyambura wako huku chini. Ngacokeria Ngai ngatho kũrĩa guothe mũgeithĩke pamoja na mama Sara na Sara na kasichana kengine kanaitwa Angel, my sister kũrĩa Maili Sita Naomi Wambui na my family wako huku Kiambu. Nĩ ndĩmwendete mũno na Ngai wa muoyo amũrathime. Ndingĩriganĩrwo nĩ arĩa othe twakaga itĩ nao kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩ ndamũgeithia mũno na Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũke tũnyue gĩthima-inĩ kĩa ũthingu na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na Ngai wa muoyo amũrathime. Wakaga itĩ. Itĩ cia mbaũ. Wĩ bundi. Oh, magugani. Mwathani agocwo. Amarĩtwo njĩtagwo Margaret wa Ngeci na ndĩ mũhonoki na ndĩ mũhiku. Kũgeithia mũthuri wakwa harĩa arĩ ko nĩ aranyona etagwo Joshua Wambũgũ na twana twakwa arĩ we Lawrence na Prince na mami mũnjiari na baba na Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Bishop, mtanisongea Kiswahili? Ongea. Ui. Naweza fogodha na niko kwa TV. Okay, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Ni kuimba sana, sauti inaenda lakini tunaimbia Mungu. Okay, kwa majina naitwa Margaret Wanjiko. Tilio mwiretu bado sijasema yes I do. No ni mwiretu inakanaka mwendikendete muno. Yetagwo Bianca Muthoni na ndaka ithia muno kuria kare. Nikacha peke yake lakini Mungu ainuliwe. Okay, mimi ningetaka tu kupea youth wenzangu nguvu kwa kitabu cha Psalms 123. Wewe unanipea nguvu sana. Wacha kwanza tusome 1. Inasema, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni. Alafu wacha turuke mpaka 3 ndio inaniekaga ngumu. Uturehemu ewe Bwana, uturehemu sisi kwa maana tumeshiba dharau. Yani tunalilia Mungu tukimwambia, maybe youth umekaa hapo, maybe una kazi ama una mtu umechoka, lakini tunainulia Mungu wetu macho kwa sababu anasikiaga. Na hata Bishop ametuambia si ametupea baraka zake na ametuachilia baraka. Mimi najua hata youth mwenye anatusikiza saa hii pia yeye amefikiwa na hiyo baraka. Okay, mimi ningetaka kusalimia mwenye tunafanya nao kazi pale Joscas Hotel hapo roundabout. Wote wasalimike, najua nashindwa leo nilienda wapi. Jokilia kunywa mai magithi magiki na nitaenda na baraka zao. Na mbarikiwe. Amen. Mwathani agocwo. Hwa-ini mwega nĩ honokete. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Njĩtagwo Pastor Margaret wa Karanja. Na nĩ ndakenio mũno nĩ kiugo kĩa Ngai ngĩhutĩrĩria hanini. Na he verse yangenia mũno. Atĩ nĩ mũrĩgeragĩra werũ-inĩ no Ngai nĩ arĩtuthũraga maĩ ona kahiga-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ ona rĩrĩa tũrĩkoragwo werũ-inĩ
ati ku ona gutaroneka ta kwina kirigiriro mwathani agocwo ndacokeria Ngai ngatho tondu ni kumenyete ni uhoro wa gutumiriria mwathani agocwo wothe uguturio thingu wothe uguturio uhoro wa ma hena kindu kiega mwathani arogocwo na hau kienda yuga atiriri ati acio mekaga wihia ri ni megwikwo atia toro ni megwikwo atia nikio kiega ni mekwaga thayo mwathani agocwo uguo ri tarumirira gutua matua mega na kurumirira uthingu no theru ni tondu after wika maundu macio mothe maundu mega ni megugufuata mwathani arogocwo ni ningienda kugeithia my mom and my dad mekuria girigiri Ngai amarathime muno na meke maundu mega ningienda kugeithia my brothers aria me Eldoret Ngai amurathime ni matwiragira muno ona my brother ndaga comment Robert Ngai amurathime na mweke wega na my sister ni aranjerie bishop ni akwiragira mwena reverend ekuria UK mwena wa England na ni arokete Kenya ira na aranjerie ni amwiragira na ni murathimaga ngoro yake muno Ngai aromurathima na aromweke maundu mega amen atageithia riri nduri mathainiro sorry pore ni ndanyiha muno na ndauga ndahoya kurekerwo ni ndimai ni wehia wako ni wehia wako ni my mom and my dad na ni ndimendete muno tondu ta my mom ni anyumagiriria ndagaga hindi ciothe na tungiaria thimu ndikoragwo story ndagaga kuhe kiugo kia Ngai ya kunyumiriria mwathani arogocwo Ngai akurathime hari ori my mom ni ngwendete Margaret Wambui na John Kuria ni ngwendete muno Ngai amurathime na muturie matuko maingi nigetha tumuonage muri akirathimo amen praise God amen mulega hwa-ini wa muthi ndacokeria Ngai ngatho ni muthenya wa muthi ndie ndona muthenya ta uyu ni muthenya mwega na ni muthenya mweru ni ngugeithia mutumia wakwa Esther Wambui tondu Ngai ni ugire ni athuire ndigano uyu ucio ni wakwa njoke ngeithia kana gutigite tutigitigana ndio gukimenya gutheria atigo pastor Mondi gutheria na kairetu gakwa Dorcas waceke na shushu wao uria ni mami Dorcas waceke wanyu ike mathaini ru na fathaini ru ndamugeithia haria muri na atire handu nduga manga gutiga kiugo kuma ndahonoka amen ndina kiugo kia Jeremia hindi ria etirwo mwana akira Ngai nie ndi mundu munini na ndingihota guthi kwariria andu no Ngai akimwira we thie nini ningugwikira ciugo akimwira ni ndi guteithagia tondu ni ndi nawe na ni ndi gutongoragia thank you very much Ngai akurathime muno ni ciugo cia goro na Ngai amurathime muno ni tondu Ngai ni ekite maundu mega Ngai aromutongoria maundu-ini mothe na wega wa Ngai uratwarana hamwe na inyu we ni wageithia andu kuria we ni wageithia andu ndureka ndogu umera niwe jethero wa bishop kahaha ucio niwe jethero wa bishop na kio niwe na pro nake ario macaria-ini na Ngai ni amuteithĩtie muno ni amuririkanĩte muno rita rĩrĩ ni ongereire kiro hĩndĩ hararĩ horu ni Ngai ũmũtoranĩirie nĩ tuonete kĩama igũrũ rĩa pro Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai amũrathime muno na amwĩke wega kei tũrũgame wega wa mwathani witũ Jesu Kristo wega wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ ciothe amen andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ugai mũrathimwo muno na mũtũrio nĩ Ngai na mũtũre mwĩhokete Ngai na mwoima waganu-inĩ nĩ mũkũgĩa na thayũ mũrathimwo nĩ Ngai nĩtũmwendete tũramũrathima twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai kuma itũra rĩa Naikuru Theophilus Church na nĩtũcoketie ngatho nĩ mwarĩ ũmwe wĩ bũrũri wa Portland gũtũhe mũgũnda itũra rĩa Naikuru kũrĩa pipeline
Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũũrĩrai Ngai. Amen. Bye bye. God bless you. Rũciũ nĩ kũrĩa Kawangware Theophilus Church. Amen. Nĩguo mwamũrũ mũrathima. Amen. Mwĩke wega. Asante. Mwaki ayore jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayore jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayore jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayore jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.